koke ukiro na kire kule ya bibilioni kule ya gwito Limuru jere ya duwale othe mara sponsor ete horoshi othe mamenye ate gayale iguru ni alamona na duo dhere uza isi mara mahoera urumono tarugutine hede mongi di mazikoine kutukulia du marale na hadu hamudhi umulire nao mwadhiye kuhura alia mokile kulira nao kuguo toku gona inywe olea tukatiri mara ugire ona inywe kaida atale hala yunu mure kwa mokile ila kwanyu todo mutigiota kwe kore mure kire eyo ni famere ya du mare dote idhiyo na ajira nene muno muradhi kumatuare ila hadhara nene yo guo atenegeza muumize former deputy president Rigathi wa Gachagua na tukwenda kwira Gachagua ndukae kuguo ithio kae gwikirwo guoya ino no njira imwe ire ira gwo thahabu thahabu ire njegegeraga mwakine uria tukuga tu ni ati anake aitu matigetikire kuhurithanio na andu aitu ni tuwe muno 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 ni thirikari iraruta mbeca ya kuhurithania rurire rwitu rwa Mount Kenya region nigetha matwagithie direction no tukwenda kumera mundu wothe ni aramenya uria mureka irimo ni ciathirire uria umurageria gwika kuhurithania andu aitu mutikufauru yeko taki murekire wa mbere mumenye kwi hathara nene muno ironekine mucucio na nitukwoga nice tondu ni kuria njiaritwo ni itura riakwa na njira nene muno na ningi ni andu aitu nituko organize hamwe na atongoria me haha na ona mheshimiwa former vice president Mr. Kalonzo Musyoka ni akugete nitugathi gucerera family iyo nigetha tumateithiririe hathara iyo iragiire mucii ucio na tumomiririe na nigetha twire aria marekire giko kiu mamenye wa mbere ithu no tumaigire no tumahoire ngai uria wiigurwo amone akumithie giko kiu na tuge ati tutikwenda kuona maundu ta macio ringi ni haifu nene muno hari ruriri rwitu kuona maundu ta macio makionekana joke jere mheshimiwa mwadhini pole ona we no giundu kiu kia dhahabu iria njega igeragio mwakine kindu kiu guragere irio mwina mwina MC wakwa mwana mukuu na undu wa kumuoni ati ona mau mau ciari okuo na tukiona wi athi umwega oguo uwo na inyu ko kuhurumura oguo murahumurirwo no tucokerie ngai ngatho tondu ni aramumenyereire na muraumiroro wega na tuge ati thirikari ino twinayo ino twakeire kambeni na hinya oguo nie ndari hau mbere muno tugithura UDA na tugithura president William Ruto kindu kimwe kiari very clear ni uria utaga corona abductions utaga corona extrajudicial killings na utaga corona safari nyono ne mwe ile gakoro kiuma thirikari-ini na kwoguo giko giki tuono uguo kirekwo to turirikanirie Ruto we mwenyewe no aheanire promise ati gutiga corona ciugo ta ici ciiko ta ici ciakuumiza andu na he hindi uraugite ona ndu kana ni kureko abductions riu ino ni mwe ni njue ni uri thimu ya mwathi hurira mwathi umurie kana ni arabductitwo kana ni maheni kana ni ma riu kwoguo umenye ihinda riaku ri hakuhi muno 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 riu atigarite miaka iri na thiku nini nigetha nawe utuike history na to nginya na no muhaka we uinuke tondu gutire undu ungi maheni macio watuhenirie ithuothe kuma andu a boda boda mahasura ciothe a mama mboga makanitha mothe mapastors na mabishops eh no kihenia andu bururi mugimba na nikio ndaugire gutire mundu ungiuga ungi ari mukigugukira uria ungi ta ithuo twaritwo uria macira maitu magathira ehe ehe ni tukaheo wira munene muno twetereire muririkana ndarutirwo gitikia gavana ni undu wa mundu ucio
tondu twetekiti he thire tura turamuriha uria supportete mweshimwa uhuru no uria riu tuonire thutha uyu ni ati mundu uria twageria kuriha thire we mwenyewe ni andu ara matagire kuriho thire matagire kuririkano tondu ngoro yake ni njuru muno ni ngoro njiru na ni mundu wa pretendete gukurwa mundu mwega mundu wa kanitha atuye gwa mwathani agocwo mwathani agocwo na githe maundu macio ma mwathani agocwo mothe mari fake no tumwire andu a Mount Kenya region andu age mothe tunyitanite kinya ikamba tugwetereire 2027 tugakuinukia ruchine tene oria tukirite tene guthura tugokira mbere ya mathaa macio nigetha tu make sure ni wainuka na mumenye andu aitu mumenye tutire no nduge mumenye twina mubango mwega muno uria turathi na mbere twina coalition tura irathondekwo nene muno ni mweshimiwa Kalozo Musyoka atongoretie na twenda Rigiji hau twina Matiangi anatembea othe twinao Eugene Wamalwa andu acio othe twinao na tutire hindi thita riri tungiheneka twi very very clear na the way forward na kwoguo andu aitu mutikamake mutika panic tondu no ithuo twari kuo na ithuo twi kuo na no ithuo tugakorwo kuo santini Asante sana. Wabere ni pole sana kwa mheshimiwa mwadhi na mheshimiwa mkuu ni undu wa gacira kau magera gacira karitu muno na what they have gone through ti undu muhuthu ona hanini. Ni kwenda kuga ou ati tukoretwo tugithoma na tukiigua magathiti-ini na tukionera uria andu makoretwo make abductwo na njira nyingi angi maka abductwo na nginagia muthenya wa umuthi matiri monekana. Muhano uyu twaheo muthenya wa umuthi ni twarekia kuona abductions icio uria ikoragwo ihuana kuma kiambiriria nginya kurika kiria tugika no gucokeria ngai ngatho ati hihi he kiria kiratumire mage kurikia uria mangiredire kurikia tondu twaigua ni mararugamite maita maigana ona makienda kurikiria mwathi na tucokerie ngai ngatho ni undu woguo no tuge atiriri we athi uyu witu twawethire na thakame na ikomaenda tu maintain na thakame no guo tugwika na gutirio ndungi ungikuo no mhaka kugia na thayu thiini wa bururi witu na itukwenda kwira ona acio marahuthirwo uguo mamenye ona next time bakome victims a wira ucio kenya ti ya mundu umwe kenya ni andu othe arora twaguo kwerwo no ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ twĩ kuo na no ithuĩ tugakorwo kuo rũciũ na gutirĩ mundu ugututwara handu nitukunyarirwo na nitukunyaririka no nitukwĩyũmĩrĩria until we get to where we want to be. Thank you. Akenjaria hatumia niĩ njĩtagwo Damaris ndĩ wa kũrĩa Kĩamba na ndũmĩtwo nĩ atumia ndĩmwĩre inyuĩ mũikarĩire itĩ mwĩna president ũcio wanyu nĩ atumia mwoke mũkĩhenia mũkĩhenia kanitha mũkĩhenia athuri na anake no mũno mũno atumia na single mothers mũrũgamĩte thĩiniĩ wa kĩgongona ati ni ciana citũ mũroka rĩrĩa tũracithika rĩrĩa cikuĩte cikoraga na cikoragwo nĩ ũndũ wa mathĩna na kwaga gĩa kũrĩa na kwaga mawĩra twĩ mathiko ma mama mũgoka mũgahũthĩra mbia tondũ tũraigua mwahũthĩrire mbia nyingĩ mũno hakuhĩ mirioni 10 nĩgetha mathiko macio matigekĩke nĩgetha mũtharũre mathiko ma mwana wa acio mwetaga hasla ũmũthĩ twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro citũ twamũnengera ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ na wekĩra gwetĩkĩrire ũhoro ũcio thiĩ na mbere gwaku na ũkaaria na MP arĩa othe nginya kuma Kĩamba atĩ makũmobilizere akora arĩa mahoka gũtherũra mathiko ma mwana wa mũtumia wehe mayo watwambĩra gwitũ nĩ ũkarĩhwo nĩ ngai weruto tondũ gĩko kĩu nĩ kĩa mũndũ wĩ kĩguoya angĩkorwo you are a sincere man thiĩ kũrĩ andũ but what you're doing ni uhoro wa cowardice ugo ko gacino othe satumia ria mutumia to ucio kwanja agwikagira campaign ena theno tari woneka mwanake ucio wetagwo Erastus niwe ekaga akagira campaign mushoke mama mathiko make muka mumutharuraniria mumwikirie thanduki thanduko na kuu uguo mumutharura mathiko macio tayo kumwira o irimone ciathirire we Ruto ũrathire ũkiuga nĩ ũkũmagũra andũ a Mount Kenya ona mehera nĩ ũkũhũthĩra mbia macoke rĩhe tũrĩe no ndũkona ona
ndukona ona ukanyida mheshimiwa toyo muthuri muhegeteyo ni andu othe akiabu ukamwikia buti ugatinda ukimururia Nairobi utuko mugima ucio ni uhoro wekagwo hindi ya moi riu ni wa ucokia uhoro ucio ni uhoro uria tutagetuona na ko uhoro ucio ni wekigirwo nginya ni uhuru wendu ngiri president ko uhuru ni tekere to go on na bullshit eyo yekagwo hindi ya moi wendu ngiri president and you know it. And you know it to atogorini mathia makera uhuru mundu ni athire muno ake tu uhuru akaigasha ona inywe thiei angerika ngikoni arathi but you are intimidating Kenyans ginya atumia ari ciana ciao cia kuire hinde ya maandamano atumia cio matire maona ginya mere ya ciana ciao turari uhoro wa mere makiria baigana rimwe weke utari mundu weke utaciarite ke utari natha ati ciana cito tutingithika uriketie kuraga tokule gera ngai wa muoyo no menye mukainuka na bungeyo yaku yothe. Thank you. Thank you. Wonderful.